no ni nyenda gutuika mundu wa mwanya na ni nyenda gukorwo ndi mundu urona kuraihu kamwana kau geokire guku getagwo Maina ke kareho ha ukamaina kamwana gaka ne ndikonete na ngona andu ingi makinyandikira ati thi ndigacerere no ni ndiramenya ndikwamba guthie tondu andu hakuhi othe mathiete kwao na othe mathie gutire mundu nyona akihe kana gakambia a Jeffasi content creators Maina wi mwega ni kwega ni unjui na nduri wanyona ndire ndakuona riu thaa ici nĩ ndakuona ni wakena ni guka guku ndakena nĩ gũka gũkũ wakenio niki guku Maina kanitha ĩno wone hana atia ĩ njega andu aya ukwenda kumera atia mere kaundu kega makene Maina kora makana niguo waragia kana nduri wona andu aingi u kanitha yanyu ndiri andu aingi u andu aigana mukire nao mamu Boba Kamau no Eugene Kamau Eugene no Eddie Kamau Eugene Kamau waugire uinaga nyimbo cia waugire wiru wau Karangu Bira Maina Monikei Rais Mwangi taina rumwe rwa Biriha ndareke mundu wa ningireki Tatuira jatwani onsiango marije sake joya agina biageti otueka ke dua modo aya riuri waugire werire aya mokite kwanyu ati ungienda magurira baba wanyu ki gari tondu nduthi igoka o muthenya nduthi yanyu ni thukaga ni thukaga o muthenya nduthi yanyu igathuka uka baba wa Maina ni Asen aroruta thiri cia kwa nanja ingimuhata bob uka ona mamu wa Maina ukai mamu wa Maina gari nduthi yanyu ithukaga uguo nda athie nayo igathuka uthomagira ku Maina Junior Ihwa we class ki PP2 kai we baba wa Maina niki gitumaga uthukie nduthi o muthenya gwakire ugakurwa tikia atu mathina i tugithii kanitha tugithii cukuru watwara nigaithukangaga riu nako kana gatikio kihitha thiri cia muci kai nguru kone gakuru
Ngakuru. Nawe kota hoyagira muthe nduthi. Ye hoyaga. Muiguaga ata muona mwana we wanyu uri ahana? Tukenaga muno tugacokeria Ngai ngatho. Uguo nae no wonaga nduthi ni thuka. Ethukaga tondu ikiri nguru. No kimwendete. Ndungimena mundu ni undu wa thina. Wow, amen. Baba angigurwo nduthi njeru. Angigurwo nduthi njeru itarathuka. No gukena tukikena. Nigetha utwaragwo cukuru na nduthi? Utwaragwo cukuru na nduthi? Riu tondu ni ukenetie andu aya ri ni makurehagira kindu kana uka gukwariria. Ni makuheaga kindu kama uka gukuoya na kamera? Ni maheaga. Makuheire ki? Jira kile ni urera makuheire ki? Haya, riu itanajia kuhunjia ndenda tugure baba wa Maina nduthi njeru na nie ndaruta ngiri 50. Nie ndaruta 50,000. Thank you Jeroge James. Asante Paul. Thank you. Nduthi umaga ngiri ki 140. Ni ndaruta 50. Wow, ine muthuri uyu na ni turamwakira nyumba uri erutagirira ni arehe ngiri. Ni ndero mbeca icio tuiganie mbeca tugure nduthi njeru. Pastor Julius, ndera mbeca athuri ukai tugure muthuri uyu nduthi uguo mwana wake erirĩirie. Thank you so much. Oroma uko na nduthi njeru ngiri 140 ndera cigane oro riu. Ukai Elias. Ugama Elias. Initiative yo imokoine maku. Mbeca, thank you so much. Ukai ndenda mbeca icio cigane oro riu ngiri 150 tugure baba wa Maina nduthi njeru na rucio iguru ere ho kanitha-ini ndimihoere mathie nayo. Amen. Ndeherai mbeca icio ndirabatara andu igana rimwe muhe ngiri. Haya, M-Pesa ri tugwikira ya Elias. Wina namba tugikira? Kana wikire paybill number ine ya kanitha tukuruta hau. Haya, weka paybill number ya kanisa hapo. Ciaku njoya ri nie. Ngai akurathime. Oya njira ciakwa oya riwe. Uguo mwana uyu erirĩirie. No ajikiriria Ngai arokurathima. Weka paybill ya kanisa hapo. Ken, Mungu akubariki. Ningugwita nigetha andu aya makuone marugame nawe. Losing a wife is not an easy journey. Ngai akurathime. Nderai. Ndenda ngiri igana ya 50 na ni ndaruta ngiri 50 ndenda igana rimwe. Uguo mwana uyu erirĩirie. Twikire baba wa oguo nigetha baba wa hote kumahe gya kuria. JCM ithu Timotheo atweka ithu tigucenjia maisha. Ngai arokurathima. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mam Lilian, may God bless you. Mungu akubariki. Rucio igurwo nduthi irehwo guku ndimihoere mathie nacio. Thank you. God bless you. Ngai aromurathima. Ngai amweke wega. Thank you. Asanteni. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. Ndendo andu igana rimwe makuhe ngiri oguo tu. M-Pesa ira paybill ya kanitha hau. Ikirai paybill ini cingire account ya kanitha irutwo hau. Ngai aromurathima. Maina nona nginya mbeca ciarehwo nginya ni kahiki. Nona uri urakena wa ukarorete we. Rucio nduthi thiigurwo kuria irehwo divine kuria nduthi njaga ciguragwo. Elias munyitane nake muthie nake mugure nduthi irehwo ha. Uria waimire kwanyu tiguo we ugacoka waimire na maguru gathie wikuite maya maisha mahano ta kondo kanyeni gaikuruka gakahuti gakabatata. Amen. Bas mwagini ni wahe kindu cigana
Wae ngiri 5. Wae ko hiku miniki. Wae ko hiku damano wae. Sigana. Ngiri sigana. Ngiri 10. Wae. Na mwekera ku. Eni muthuri uyu akihe ngiri sigana. Ngiri na akaga gypsum ucio. Ine Mr. Mwangi. Ni anyongera. Riu Mwangi ahe ngiri 10. Damane ahe 10. Ugo already 50 ciakwa. Plus 20, 70. Iwe, wasigana. Uko hete ngiri 1. Alafu ndongerera kuheana 10. Akio umenyire ndakunyita mateka wikare ha. Nende Sami wasigana. Wahitha tu. Nyongera 2. Sikinya ici 5. Nini njui. Na muhurire iburuhi, hurira iburuhi. Haya, uyu ni mayanko uyu. Uyu ni mama witu, ni kazini ya matha uyu. Haya, mayanko kai ukire. Haya moni surprise akai. Mayanko lake ri ahe ngiri 5. Muhurira iroiro wega. Ni akujikira M-Pesa ini. Ni thimu yake arakia. Na ni mayanko cio, fio wa true. Haya, uyu nake atoe sigana. Muthuri uyu nake ni atoe inei muhurire irohiro wega. Ndahe kuririkana. Ndongo ya ukikugeithia uria ndongo uria. Uria ndongo yocio. Ndahe kuririkana ni. Hurai andu acio the rohiro wega. Riu thie haria utare. Unjire ni sigana, na utaranirie na cito. Unjire ni ciatigara sigana kana ni cia kinya 150. Nduthio tugure rucio. Ithe na nyina wa Maina. Ngai amurathime. Uyu mumurere nie ria ndonire mwana uyu nie ndonire mwana ukaguna mucii wanyu andu ingi marecira no kuina raina na kwaria no matirona the genius man in him mwana uyu mumurere wega giki ni kiho gia bata muno kiria Ngai amuhete riu baba ni agia nduthi njeru na ni ibu umarehire tondu ibu ni akoragwo na tumugoce gikurino riu Maina tanengera Maina andu aya ni magure baba wanyu nduthi njeru ukumere undu tumacokerie ngatho nakigurira baba wanyu nduthi njeru mere oro raigua Marathimo. Marathimo. Ni ukumahoera ni wikuhoya Maina ni wikuhoya no kuina ui kimainire rwa muico mainire rwa Royce Mwangi basi makigwe wega tondu ni meka wega Ndokira ndina ũgima wa mwĩrĩ nĩmenyaga tũtikũgĩra nĩũtugira thaa cikinyĩrĩire nĩnyĩũmba nĩguo tũina mũthĩ tũitakaina rũciũ twathĩrĩria wega wa mũnyũmbi nĩguo narĩa matoĩ mamenye ũtugi na thaa ciake nĩ nyingĩ ũtugi na thaa ciake nĩ nyingĩ. Aya negera baba wanyu mwĩre ageithanie rĩu nĩ ũranengera baba wanyu mwĩre ndũkwĩra baba wanyu ũndũ ĩni ĩragia andũ aya nĩ wega niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩhota kuga no njugire Ngai wa amũrathime na hau kĩndũ kĩauma gĩcoke na kĩngĩ na Ngai wa amũrathime na tũrerere ciana kanitha-inĩ gũtirĩ ũndũ ingĩhota kuga tumĩte Nyĩrĩ mwena wa Kagongo rĩrĩa tuonire mwana ũyũ arutirie kũina tene no nĩ tuonaga mwana ũyũ nĩ tofauti na ciana iria ingĩ na rĩu nĩ atuĩkĩte kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ witũ tũngiuga Ngai wa amũrathime na akĩrĩrĩrie kũmwĩka wega Mwathani arogocwo. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Wachira wa Mũrũthi na nĩ nyenda Ngai tondũ wa kũhonokia. Mwathani arogocwo. Amen. Ndĩ mũtungati wa nyũmba ya Ngai ĩrĩa tũthiaga na nĩndahotwo nĩ wendo wanyu mũno makĩria. Akorwo harĩ maũndũ merĩ ndagaya itanamba gũka kwĩgwatĩra kĩrĩa mwatũteithia nakĩo nĩ ciugo iria njiguĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai. Mwathani arogocwo.
hĩndĩ ĩrĩa kana gakanjirie kuina karĩo kanini, ithuĩ tũtiakũranaga atĩ kwĩ ũndũ mũnene thĩinĩ wako. Ithuĩ twakoyaga tondũ twakamenyerire no ũndũ wa kawaida. No kairĩtu karĩa arĩa ka my brother magĩcera ũtukũ kuma Nairobi, rĩrĩa mokire magĩkoya tũtarĩ kuo, magĩkahũra mbica na magĩikia, ithuĩ ona tũtioĩ. Mwathani arogocwo. Kũrĩ ndonagĩra thimũ-inĩ ciene togako gakĩrĩo kanini, njĩragwo kũrĩa mwana waku arĩ. Mwathani arogocwo. Koguo arĩa mayũkĩte mũciĩ nĩ makĩoire video icio na macoka gũikangia ũguo, na nĩ ikinyĩte gũkũ kũrĩ inyuĩ, na hĩndĩ ĩrĩa na inyuĩ mũroire mũrigo ũcio, brother Ibu nĩ ahũrire thimũ kũrĩ nyina wa Karo tondũ we namba yake yaheanĩtwo, na tũgũkaga nĩ tondũ nĩ amũhete gĩathĩ tũkĩo mũgũthĩ. Mwathani arogocwo. No ngĩũka ndigwĩciria kĩrĩa ndagaya ũmũthĩ nĩkĩo ngũka kũgaya. Mwathani arogocwo. Tondũ wa mbere Kenya ambire kũgaya nĩ kĩhunjio kĩrĩa kĩhunjirio nĩ pastor ũrĩa ngorire. Arogocwo Mwathani. Nacio ciugo iria ciacoka ciario nĩ mũtungatĩri. Bwana Yesu asifiwe. Ona kono kuma ndauma nyinũke nĩ ndingĩathiĩ ngiuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kĩrathimo kĩnene kũrĩ niĩ na kũrĩ kanitha ũrĩa ndungataga, ona kũrĩ andũ arĩa marĩkoragwo hakuhĩ nani. Mwathani arogocwo. Amen. Tondũ ndĩgũtua kũmerera ciaigo. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ wa gũikarania wega kũndũ kũrĩkũ gũkũ thĩ, tondũ twa igũrũ nĩ kwĩrĩ. Nĩ ndahotwo nĩ wendo wanyu. Nĩ ndagacuga ndingĩmwĩra. No njuge Ngai wa muoyo mũrathima. Aromwĩka wega. Wendo ũcio tũrathiinĩ wanyu. Na rĩrĩa mwakaĩra Jehova Ngai nĩ tondũ ibataro rĩothe rĩ, Ngai Ithe witũ akamũiguaga na akamũhingagĩria. Na nĩ ndumaga Nyĩrĩ ngoka gũcera gũkũ. Amen. Ngai ahotithie na mũreirwo wega. Ngai amũrathime. Pigieni makofi mazuri. Na mũthenya wa Friday ukauma Nyĩrĩ yo urehe uyu Father and Son. Friday githĩ ti Father and Son. Ukauma Nyĩrĩ yo urehe uyu. Maigua moka na ngari sawa, maigua moka na nduthi sawa. Umuthi Ibu nĩ akumenya kũrĩa mũkũrara, rũciũ tũhoere nduthi yanyu ũmakue eri. Twakũihũrĩria nginya maguta. Ha muthuri ũrĩa ndaia maguta ũrĩa ũcio woya guoko. Tũmĩkĩre full tank na tũmũhe 5,000. O mwakinya handũ hendaio kĩndũ gĩa kũrĩa ũkamera andũ akwa. Kũhana ta mwacoka mumĩte tua. Nona mũgĩkinya mũciĩ gwaku wendo gakorwo. Mwabatĩte atĩa? Ĩni. Ũguo Ibu nĩ akũmenya nyagwetha harĩa mũkũrara, rũciũ nduthi ĩgũrwo, ĩrehwo gũkũ tũmĩhoere, mũthiĩ nayo. Hau nĩ hega. Maina, nduthi yanyu ndĩgathũka rĩngĩ. Ĩtiguo. Mbeca iria mwahe ciringi 150 na ciringi 250. Ĩthu tiarĩkia oro ũcio. Hanĩ njũĩ pay bill-inĩ harĩa mbeca. Amen. Rĩu Elias no gũikara nacio ndĩvirũgama. Rũciũ mũthi mwethe nduthi njega. Kwao nĩ kwa irĩma na marima. Mwethe nduthi njega ĩrehwo na mũke na logbook. Mũmũnengere mũthuri ũcio agathereme. Thiĩ mũikare thĩ. Ngai amũrathime. Rĩu ithe tondũ mũhoere mũinũke. Ithe ndiahunjia. That is gospel. Mũkwendaga hunjia atĩ ũngĩ. Ithe ndiahunjia. Chris, heke hujio kĩngĩ andũ amarenda. Ithe ndiahunjia. Bwana Yesu asifiwe sana. No tondũ nĩ ndĩmũĩ mũtirĩ fomu. Ũmũthĩ nataka sasa niwahubirie dakika kidogo. Saa hizi ni saa 7. Mnatoka hapa saa 8. Tukubali mtoke saa 8. Si ni sawa? Sasa